Iri ta njira ya kugacirithia utungata kuri arimi, thirikari ya kaunti ya Murang'a ni inyitanire na kambuni ya ukinyaniria wa kiriu yuikaine ta WeFarm iria igukorwo igiteithiriria ataramu a urimi ya kaunti ino gutuma ndumiriri nini cia motaro kuri arimi kugerera thimu ya moko ta uria minister wa urimi kaunti ino Albert Mwaniki arathathaura. WeFarm ni platform iho ya messaging kana gutumira murimi uhoro kuhitukira thimu yake ya guoko, na turatuma ujumbe na ruga either ya Gikuyu kana ya Githweri kana ya Githungu kuringana na murimi ucio uria angihota kuigua. Kuringana na afitha wa urimi Murang'a ya muhuro John Waihenya, njira ino ya gutuma ndumiriri ni guteithiriria kugacirithia urimi kaunti-ini ino. WeFarm ni organization ithondekete platform iria arimi mangiuria ciuria cia mathina maria mena mo migunda-ini, kana ni ma mahiu kama ni ma mimera, magacokerio anja mategutinda magetha agriculture officers. Na nikio tunyitanire nao muthenya umuthi tuthomithie extension officers othe a Murang'a county niguo mahote kumenya niki giki kingihota guteithiriria arimi itu. Waihenya ni athingatite arimi mahimbirie njira iyo ya kiriu amu ni kumahotithia kuria ciuria na macokerio kugerera thimu ciao cia moko hatari marihi. Ngiribotera Kameme TV, ni njitagwo Kariuki wa Wachira.